Andũ maga kwĩrutĩra gũcagũra atumia, katiba no nginya ĩhinge, atumia no nginya marĩongererwo thĩinĩ wa assembly ya county na thĩinĩ wa national parliament na thĩinĩ wa senate assembly. Koguo nĩ twageria kũhimiza andũ, onokorwo katiba andũ marauga nĩ ĩrathiĩ referendum, thaa ici katiba ĩrĩa twĩnayo nĩyo ĩrethana na nĩyo ĩrauga atĩ 1/3 no nginya ĩkorwo ya either gender, either nĩ arũme magũkorwo 1/3, atumia makorwo 2/3, kana nĩ arũme magũkorwo, nĩ atumia magũkorwo 1/3, athuri nao matuĩke 2/3, nĩ tondũ gũtirĩ kamati ona ĩrĩkũ ĩrĩikaraga thĩ ĩtarĩ na 1/3 gender. So ũtongoria wa atumia nĩ tondũ nĩ athara kũrĩ ithuĩ ta community, nĩ tondũ wages, allowances na salaries cia atumia arĩa marĩongagĩrwo, tondũ no nginya mongererwo, irĩkoragwo irĩ mũrigo witũ ithuĩ ta andũ a county. Koguo nĩ tũhamasicĩte na nĩ twakena nĩ tondũ athuri arĩa mauma gũkũ nĩ mathoma na nĩ magũthiĩ gũtwara ujumbe ũcio atĩ tũngĩa ta rĩu Laikipia county twĩna wodi 15, koguo wodi 5 ciagĩrĩire gũcagũrwo atumia. Twaga gũcagũra atumia 5 manyihĩte, no nginya marĩongagĩrĩrwo, na marĩongagĩrĩrwo ithuĩ enyewe tũkarĩha igoti rĩu. Tukizingatia kwamba tumemaliza tu uchaguzi ambaye umekuwa wa kutatanisha, si wakati mwingine ambaye tunataka kugawa Wakenya kwa sababu ya kampeni za referendum. Na pia tukizingatia kwamba ilikuwa ni uchaguzi wa kutatanisha, ilikuwa ni uchaguzi ambaye imeweka mzigo mkubwa sana kifedha kwa Wakenya, haswa baada ya kura ya marudio. Kwa hivyo sasa hivi hata uchumi yenyewe ya Kenya bado inang'ang'ana kuinuka. Kwa hivyo mimi sioni kama ni wakati ambao unafaa kuja kuwekelea mzigo mwingine wa kiuchumi kwa Wakenya kwa kisingitio kwamba tunataka kufanya marekebisho ya katiba.